Wajewa kedwa giri ya kari ya mera na mwza maki Haririri ni tomoku mie, haririri ni tomogoshe Tonirira na kayo tuge ni mwushari wa magega Nya na hige giri kanero Iri ya we mwene randeire tuge gemi na ndoro he Tulesia na shia kiroho Wow, na tuga gishoke lari ya orege Nagage kulikani ya goko ni kwa JTN TV inyoto kero lia mwoyo Mthenye wa omo Ngagi kure hera ndeto njega muno muno na ngagi kwira atiri na tondu show ino itu hindi ciothe tutiukaga ni undu twina ruo ati turenda tuteithio na hau hindi ingi tukaga ni undu tugocithie Ngai witu ati ni ekire after maundu maingi mundu agerera ni ekire Nomenya ti hindi ciothe tukaheo testimony he hindi mundu okaga kwirutura ni undu wa mathina aragerera na akona afadhali nginyete mwico no riu muthenya wa umuthi twina gikeno ati muthenya wa Wednesday umuthi tuka kuga ni ngatho ni tondu wa Ngai niekite tuka kwanirira na tuge arogocwo hindi ciothe ni mwonete Wednesday igere tutire na kirero tutire na ruo no ende turoka kwira Ngai ni wega ni tondu ni wikite na tugakiuga we wi hau ni ukinyete mwico we wi hau ni unogete ni muturire we wi hau ni urona afadhali ukwite ta wirorere ndeto iria andu maragerera ta igwe he hindi mundu akinyaga kauga ni afadhali itakona rucio no riu Ngai agakigarurania maundu Ngagi kwira ikara hau guku ni kwa JTN TV na show niria tugaga yakanaga o ta mwaki niki kiarire kingi na niguo tukamenya atiriri muturire ni gukoragwo na miambato na miikuruko no indi twetikia Ngai maundu mathiaga oro wega na ningi tugagicokereria na kituigue ndeto ino o ringi na ringi Nwa nuri twakinya 2018 after yeah. after 2018 gwathiria atia 2018 ndu no gwa rwiboro ikara mwaka mugima studio rwikara studio riu ndathi jo mugongo ndera muthiru wakwa ndigukoma ringi tondu ruo rutiragithira ri ndirakoma akijira ri tondu wathiri uguthia atia ngimwira hari a ndaremerwo guthiri kenya ri ndeithagia kana ni uringiraga so ndio ikinya ngigira rwimbo rwakwa rugiuka rwimbo rungiro inari he mundu wanangite ni uratara werwo ndungikuwa nda no akuwa werwo ndewerutwo no mundu acokaga kuranga akaria miario igagutura although ndakimenyire ngite mwana ukaigua mundu auga atiriri ona ndeyo ti ya murume murume ndangimuciarithia na thina mugongo ruo-ini ruu ri kugerera ruo ru tondu ndaiguire ruo rwari ruingi ri niho Ngai aheire nginyiria wega waku no nindamarekeire nindamarekeire tondu riri mundu utoi rugano rwaku ndaruui na andu ni maheanaga moi na matoi tondu riri we ni uracaya muno ndeyo yaku ndikarutwo ni uracaya ni ruo ndakwira no aigue process ya ciana ciakwa maruo mau mothe ona second born agitwo ndina thina wa mugongo no aigua mundu ndoi ruo rwaku ona angiugite na thina uyu no ni ekuhota kwaria uria utangigia mwana muthuriguo ndagikuhe mwana wina mugongo Nita kugona ndikendete muthuru wakwa uragika ati akuo no ri kugerera ruo ini ru ri ni ho Ngai aheire nginyiria wega waku na ngikigira rwimbo no ni ndi mohorete na ndi marathimite ni ndire na uthu na mundu na ni aratakwa ni tondu riri ni nyonaga no Ngai wa mahuthirire nigetha nginyiria wega waku ruciarwo ni tondu kuri na mundu nake umuthi arangitwo na ntiza no ukorwo urangitwo no ukorwo ni mathina uragerera ukaigua ni makuhinyiririe muno hena mundu ringi urerwo ndahotaga kurera ciana ciake kuu no gukinywa kinyitwo hena mundu uratura mategeranagia na muthuri we ni mathina ngurani atangibatara kuhithwo kigunyi-ini kia Ngai ri atangibatara gukinyirio wega atangiaga wega wa Ngai ri no ahoteke uguo ri ningiona atiriri andu aya Ngai amahuthira nigetha rwimbo ruciarwo
nigetha rukomereria mundu ngi umuthi na rucio na miake ngiguka rukahonia ngoro ya mundu handu otore Daudi ahonirio ehithite ngurungaini ogwo re gona te modu mara mothe tugeragira ri gutiri undu mugeni ukite nogwo ni Daudi na nine ni rwakora rucio heno ngiruga akora atangihithwo hau kigunye ni kia ngai ri no ari hoteka so ngigira rwe boru 2020 ri nogwo rwa 2018 tuka 2019 ni dathiju 2020 ni gwo dahotire gwo rwikira bisha April in fact ro kina hidari ya tuheri okia na ngiko ya corona nikyo ndu mona tari rwa corona tondarurekereje mweri wena na ngai ni mwega tondu ndu mamenyire na nginyiria wega waku ngai amarathime amen maje tyo ni asobi jo by jo tv apati ngai amarathime muno ni tondu andu ingi majui na rwiboro ngai ayo ka kinjarahura ate Daudi arauga atiriri manye ndenjeirwo marima ni thu ciakwa metereire ngwe ri ngai akirithika ngai akinjeheria o makigwa tondu ri ona kahi kau gakwa ni gagikurite to makiona akahana to mwe onagira kahana uguo ri wenjerwo marima ni thu ri mwathani ni aguthikagira no agiuka gukwambararia ri thu ciaku ikorwo igwite irima riu magatigwo magiconoka na rio ritwara ngai rigatigwo ria mbarariki uguo rwimbo rwa ciarirwo hindi iyo na ni rwimbo rwa kirathimo na ni rwimbo rwega na ni rwimbo rwathaka gucia ni uru ni rwimbo rwathaka na rwimbo rungi ruina ndakoretwo ndathinjwo spinal cord ndina mieri mugwanja uguo ndiakirikavite muno no ngai ni wakindeithirie na akihotithie na kuma hau ni 2021 ngai akihe rwimbo rungi na nyimbo ni nyingi riu ni ukihotaga gwikira mbica haria uhoti uragiukira rwimbo ndirarekereirie last year no bado rwari otu rwa 2020 no mbica itagikirite hindi yo 2007 nderwo guoko kwa uria kwa ngai ni gwikaga manene ndugukwo ni uri ni ugutura urahage mawiko ma ngai guko gwake kurio ni gwika manene rwimbo ru ni ndi ndirarurutire no ndiramenyaga rwero Jehova ngai we muoyo ndirarurekereirie January ini ati guko gwaku kurio ni kuo kunenehetie ta tuhuteriaga kahanini Jehova niwe murithi wakwa ndiri kindu ingiaga tumaga njarahe cienine ciina nyeki nduru andeithagia ngurumo cia maaĩ maria mena ũhurũko ni baba wa magegania nĩkĩo ndĩrauga wĩ muoyo Jehova ngai wĩ muoyo wĩ muoyo guoko gwaku kũrĩo nĩkuo kũndiragĩrĩra kũnyihia kũu gwaku nĩkuo kũnenehetie wendo mbaya kwa ihiga nĩ ndakũgatha thikagĩra magũrũ makwa ihenya ta mathwariga ũgakĩnginyia kũndũ gwakwa gũtũgĩru nĩ kwarania ũnjaramĩirie ũthiro wa makinya makwa magũrũ makwa magakĩaga gũgĩtirũka Jehova ngai wĩ muoyo wĩ muoyo guoko gwaku kũrĩo nĩkuo kũndiragĩrĩra kũnyihia kũu gwaku nĩkuo kũnenehetie wendo mbaya kwa ihiga nĩ ndakũgatha na rĩu nĩ ruo rwĩmbo rũrĩa rĩ test nĩ ruo rwerũ rwa kuga ngai e muoyo triza te thaici kuma mĩaka ĩrĩa ndahikire nĩ nditindaga nyũmba nĩ ndaumagarire ta atumia arĩa angĩ ngaumagara ngacoka hwainĩ ta andũ arĩa angĩ na ngathiĩ ngarugĩra andũ akwa itarĩ na ruo atĩ ona rwa ndura ndanyua ndawa ciakwa igĩrĩ ithatũ ndĩ sawa nĩ ndĩroneka niĩ mĩcemanio atumia ndiathiaga na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ mĩcemanio ĩte ũkaigua rĩngĩ nĩ gũkuirwo nĩ mũrathiĩ wĩra nĩ ũkĩrĩ na ruo atumia marwarire othe nĩ andũ nĩ ũru koguo mũtumia auga arethema wĩra atumia marwarire othe herĩ mũigua ruo nginya ũkĩra mwathani kũtangĩmũcamithia kĩratũ kĩu wĩkĩ njĩkĩrĩte tu ti mĩaka yothe ta 17 mweri ũmwe tu kana wiki ĩmwe ekĩre kĩratũ kĩu amenyete atumia othe marwarire no ngai nĩ wa tha nyingĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ekuga ũguo nake harĩ ũrĩa aragerera rĩu rĩ na ngai akĩgocerwo hau tondũ rĩrĩ ona mũndũ ũguo rĩ ũmũthĩ nĩ arona nĩ ndĩrauma rĩ ndagũkiuga na nĩ ma
ona makirwaraga ni mahona ni mahona ni mahona ugo niere ditida nyumba ngai ni ajara hurite na ginyona triza we no ndu dikwa uka ndiona diririkanaga ni tondu nyua dawe kamaiti emu igere tenkira na anaus no ka wa ti gikega hana ha na ni ndu gike over wa ni ukigwa ruo ta ndu nomu tondu ni dia kire nomu aso wale sikwa nomu tondu rere in fact triza deshira gya guturwo ni muturire wa mundu ndauga ni nature ya mundu ni lazima yani andu othe ni maturagwo ni ndona muthurwa kwa kihura nguo ngamuria ndu raigwa ruo aina merire kotara turu turu ni jo waina merira no pinyo turu ukiruga ngima kotara igwa ru akaje ku turu ni jo we muturire ni ru hakuhio na igetiru ru jo we muturire ni ru no ni ngai ni aweherete ugo ni karuo kare ungeigwa ringi ni hurire nguo kana waina merira ri ni ko jiguaga ngakimeria dawa yako muigire wanjita kesha ngoka dere to ikiraga ira to siarafa ndoka na kira to kiga na ate ona kiri kukira wa kiri ngwikirite ii tari gai maudu ma ni maitu maisha mega ni maitu eni kira to kira ihune ire kira thimo eni gwikira wega ni kira thimo ti utida oho yani no uigwirirwo tha tondu no na rwimbo ru mwahurirwo rwa Mephibosheth-ri ma no ucaire muiritu ucio no uge ni ni asa ni wangu kionete kai to ahura rwimbo ru ria rutarirwo ucio ni ni hindi iyo ndainite na corset corset ni mucibi ucio na wina cuma igire mugongo ndainite ndoyagwo ndagika nini producer agatiga ni ruo uguo ri ndoka kumiriria andu na riri taru rwimbo ru warurora ri ucoke uke kwinginyiria wega waku ri uke Jehova Ngai wi muoyo ri na uke hari nie ri ni ukuona hari undu Ngai eki wi muhumberiri he undu Ngai eki tondu indi wi na ruo no ngihaka maguta hane atia ndururaga ndururaga na ruo ni ruru na ndera mundu kaba ruo kaba kuhuta gukira ruo tondu wahuta triza igiuka gwaku ndungenye magima nguma ndi muhunu no ndoka ndi na ruo ndungenduta ruo nima tiguo uguo ruo tiri wega no ndiramukira ndirera Ngai amukire ugoci na nikio ndirokire kumwira e muoyo na ni me muoyo tiri ukari kumwira Jehova Ngai we muoyo mandiko mau me Psalms Psalms 15 verse yo ihau uguo Jehova Ngai we muoyo ni ndoragio ni muthuri wakwa atiriri ati guoko kwa Jehova ni kugunyitagirira akenyihia ha ngimwira ni mandiko tondu Ngai atumire Jesu akenyihia akihurwa akikua akenyihia nyonekane akenyihia umuthi ngoro ndi JTA akenyihia ni ndu amehia makwa uguo ri reke njuge naguo ndagereire ri hari ona gitumi tukorwo nayo muthi no korwo ingikire gicagi hunyukiire na kuu uguo maundu mothe Ngai ekaga ekaga kwa wega kuri andu aria Ngai endete niguo Romans iratwira maundu mothe na riu ndikwenda ume guku ndina kiuria kana mwiroreri witu ena kiuria na after wagerera maya mothe warwara wa ugakoma thibitari hindi iria wi hakuhe kugia mwana ri ona utari hakuhe kugia mwana ri nduri hindi wana kinya ukauga atiriri hatiri bata wa gutura ringi ona ebu ndieherie ukonaga afadhali ndieherie kabla Ngai anjeheretie wakweheria ndiri ndakinya nduri wakinya ndide ta maka ndiri ndeciria na ndagagwiciria uguo niki Ngai ari ona mubango tondu niguo ni ndaiguaga no thie maguru no gwiciria kwiyeheria ri ni ndendete muthuri ucio wakwa muno riu ingiamutigire nao ima niguo anjiguagira thama reke njuge hakwiyeheria ndi ndakinya hau hari na gitumi kia umuthi na hari na gitumi njiritwo ndingigia ciana ngaciona hari na gitumi gia kuraha Ngai umuthi ati muoyo hari na gitumi kia kuruga maringi na kwihanda ringi gia kuona nginya ona ndore makurigicirie he kwi Ngai wi muoyo na kwi Ngai warahuraga uguo ri ni ha kwiuraga ha kuruta muoyo wakwa ndiri ndakinya hau
Ngai no ateithiti. Ninge ukoragwo ngai he hende arefagia mundu. Agagutwo muri ukariganirwo ni maundu mothe na ukona magegania. Ngwiciria kwa muthuri wakwa ni ndecire ri no ko ningiakinyite. No to nake ngai ni akimutumire ario anake ndonire. Ona ano no he ndakinya ngamwira atiri ngamwira ahikanie. Ni ndanamwira ahikanie. Ngamwira wahikirie gucia ndigagutethia akanjira atiriri niguo ndamwira uguo ri akanjira ati ni ndigagucihikirie guciara to kugia ciana ri ni tha cia ngai uhikagia mundu wa guikarania nake wa ukweheragiria ihoo uguo ri korwo ni aheire stress ri maybe ningiabika hapo ndinyone kaba kweheria no eto ni akoretwo anyitiriire ri ni akoretwo mwena wakwa ri ndingionire uguo ni ona thaa ici ngirwo gikuo ni kiroka ndingienda tutigithukanie ndiu ingitura guku kwari uguo niä nä njå ngai he andå acomoraga må ndå na niä nä anjomorete na ngai akä amå kä re å goci tondå nä watå mire ndikagä meciria macio arabu he kä å ria kä ngä gå kå ria after kå gerera å wothe å kä nyå rå ria å kä nyå rå rio må no nä andå aya angä å kona ndå rä wakinya handå å kona atä rärä niä kaä ndungata ngai å rä kå å yå karä kä ingä ka karä atä itekaga karä kä andå aya angä mamå hakire na kä o niä itarä ndamå haka nä å rä wakinya hau å keciria abathari nyambe ngä eherehe ngai å yå nyambe ndä ikarä ra må tå rä wake må tå rä wakwa nyone å rä a ngå gå gä ikara ndiä ndakinya hau tondå reke njuge ndahonokire ndä wa Sunday school å guo nä njå ä kiugo wega å guo rä niä kaba tumanwo na andå niä njikare na ngai tondå rä u rä tondå nima rä u ngai no ikare atarä nawe nowe ndå ngä hota gå tarä nake no ikare atarä na andå nowä na ngai nä ngai nä agå thondekera andå arata angäega tondå nä tä andå othe å rå niä ndirä ndakinya handå ha kå nyå rå ria ngai na ndirä ndakinya handå ha kå må ria kawa hamire no rä må kä onaga rä ngä nä aikara må no å karigwo ngai no å rona tha ciaku rä itikä nginyä rä re no niä gå kinya atä ngå cia kä u rä kä ngä arä kä a må ico no gä tiagä koretwo gä akä nginyä rä ra na ngakä ona nä å humbä two riri biå biå ngä rorera nyä mbo iria cia mbere ngona yani hau ngwä ciria hau nä ho må rimå wa gå ikarä ire må no må no å gathiä wamenya gå thiä mathibitarä inä å kä agaga å teithio å gathiä å kerwo å kerwo å må ndå nä akuaga ngoro må no må no nä njå he må ndå wä harä a gä cagi må ndå wä harä a ona aigä two wega aikarä te wega ena må tå rä re mwega biå no må rimå nä guo å må igä te å guo hanä te no menya he hendä tå iganagä ra na indo cia thä no no rä u må tå rä re witå wä na ruo å ngä må mä rä ria å mwä rä atäa nä no kå må mä rä re ndä mwä re atä rä rä ngai atarä ararä kia nake rä ndagä rä ire kå rä kia na må tå rä re wake tondå må tå rä re å cio wake rä ti wake wä moko-inä ma ngai na kiugo kä ratwä ra atä rä rä akwandä kä te rå hä inä rwake nä arakå menya na mabataro maku ona å tarä å ramwä ra nä amå ä ona itekå mwä ra ngai nä ndä raturwo nä aramenya nä å raturwo å guo ndagä rä gå kinya må ico indo ciathe nä ithiraga ona angä korwo nä må ige wega njugire atä a må thuri ona angä kwenda må no ona kå igä re kä hau wä na ruo ndangä kå ruta å guo rä ningä ra må ndå å cio atä rä rä kwä ngai maitho make kana ngoro yake ä cåthä rä rie ngai ewika tu tondå rä rä nä mona njigä two wega rä niä ta hä ndä ä yo ndarä na ruo rä ona irio ndå å yo ta kå rä a ona gä keno ndå koragwo nakä o no wacå thä rä ria ngai rä å cio wä hau ena ruo rä nä må thuri ndekå må ruta ruo no ngai å ngä må ruta na angä korwo ndå waina na mwathani rä anene ngoro yake kwä ngai tondå wanengera ngai ngoro yaku ona nä gå korwo ä njä ra hå thå må no na ya ngai å kä ruta wä ra itiguo å guo rä kwä ngai å cå thä rä rie ngai tu å mwä hoke tu na ndå gathi kwä ngai cia mä hianano tondå ningä wathi kwä ngai cia mä hianano rä cia mä kä ra rä ngai nä atiganagä ria må ndå å guo kwa ngai tazamia mungu peke yake
tigana na ruo we nyama ine ici na tondu kawe thini tigatiri karati hio kana kawe thini ri eterera ngai ihinda ria ngai ria kinya no ri na ro gutoria tani e mutumia we haria ni agite ciana athiete mathibitari maingi athiete agina agagithie kuhoerwo ni pastor ukerwo ninge no mya kwi hindi ukinya ukerwo atire na tondu thina uyu waku ni uingihire muno I ona ruta 10% ye tuone kana ngai ni ekuigua tha ungimumiriria atia niona 20% dikumwira rute tondu ngai witu tu waku haku na riu ri makanitha na dikuga ne mothe baadhi ya machurches makanitha baadhi ya makanisa tiga imaraho tugata ugo ni uko hadithio nginya igana ona 90% othene ni ngira mundu atiriri ni mano wagite mwana thie kwa dagitari ethio na mika wa bible dakire dagitari thie thibitari etha gynecology mwiga akorore amenya thina ni egugutethia na ngikondu ngigitethika obetwo guo ri ni kwira ngai ni agireire tondu riri kwina ciana cinja kwina mici ya ciana itehotete kana itari na aciari ni manoneka ndungigia na ndungigia na ndungigia ona kiama tiga ngai akirige kiama giake ri ndungigia no woe kana kamwe kana twiri tura tutari na aciari ure urere ta twaku na kiu no kirathimo ngai ekugaithiria no ngikorwo we hau ndingi kwi mundu ngikorwo e hau ena thina ni tuge tocio wakwa na ndari no uhoti fundraising ni ciokire mundu ni etana akaharambe akanyitwo guoko ndatewe kohwo ni ringi he mundu umaga nda ndo ringi ni agirire kuohwo na nikio ndiramera mundu ni athi thibitari arorwo tondu ni tiga ndathire ngirwo cervix ni nguhi ri ingi agiaga ikiumaga ngaugaga ni ndarumirwo gwitu nonwa ni mumbire waku ngai akumbite uguo na ningi angikorwo he mundu wi hau ena uhoti na ndoe hari ekwanjia no ati mu connect na ma gynecologist no no gutu he namba ni mekuigwa ni mekuoya na tugakiuga atiriri ni wega muno we wi hau ni wakiigwa we wi hau unogetio ni muturire hatiri bata wa kunogio ni muturire kunoga riu ngeragia kurora ni ma mundu ni akinyaga muico no ungikanogio ni muturire waku ri ko ukinyite ha ni kwagiire andu agutara ari angi no ndugagithie gwi aratamwo ni agute mundu etha muta mundu ugereire thina ta ucio na ni egukwira uri ungika niguo mathina maya mothe mathire tiga kuona ati mukwa tiga kuona ati no ruwi tiga kuona kahiu onaga atiriri ingi ni na tha ici ri kana karia ingi kagia ri kana kana karia ndagia ri kakarerwo nu ngagikwira mathina ni maingi thino na to we tu ugeragira na to nie tu ngeragira mathina me na mundu o wothe ndugagikinye muico waku kuona kwina andu mena kihonia giaku ngwiraga mundu ucio ngiwonaga ndari bata nawe ri niwe akoragwo kihonia giaku kia mbere muoyage ta mundu tawe muoyage ta ati ndagwa u ni ukunyitirira tiga kuona hindi ciothe ati tondu ni aririe na ni atumirwo kwiragwo tukwaria tugatumwo ni aririe ni tugatumwo no okorwo ni egukuire kirathimo giaku ndugakuagi andu oro uguo ndukonagi andu oro uguo ni tondu o mundu o mundu ni arathimitwo na no nginya ona yogerere karuo kau niguo menye atiriri ona muturire no turatura na mundu mwihoki ngai athia akagwa giukiraga ndukaume hau tukirikiriria kuona mathaa maitu matutengeretie muno muno ngai wa mwakurathime reke tuhe pare precia mwa kiria ndagika nini ageithie andu aria tigire ageithie eroreri ageithie andu othe mamunyitiriire either ni nyimbo-ini either ni wira-ini wake kana ki giothe ni akumugeithia muri othe niguo akiuma guku ri tutigakianjie haro twirwo uma kuona ndunangeithia ngwenda umageithie othe
Nidaga idea muthuri wakwa muno Peter Maura Githua evangelist itho watu wanatu wakwa ngai akurathime muno na ningwendete muno no one tajuga na kanua no nima na dauga de tv ne no ne meguo we muthuri wa mwanya na magegania muturirini wakwa na ni ukoretwo unyitiririe muno koroti we unyitiririe uguo no kwingia thikirwo tene kana ukinde joke ngai thietu hitwitu ni kouji ni Onesmus Githua hena PK Philemon Kenya Jui hena GK Gabriel Kangethe nimewasalimia sana muri akirathimo muno miturireini witu na baba wanyu na mukite na maruo mau mothe nigetha ngai egocithie mungereirie hau ngereire nigetha ngai ambararike nigetha mugatuika andu amagegania rucio joke ngeithie mutumia wiho watumire muno ndoke kuina anjuritie nyina agithua wi muini na wina thauti rekondete nyimbo nda rekondi no ndirathi kuina akithia ni uramenya ungikoma umuthi ngai ni agakuria niki utari ndarokire guthi studio etagwo nyina agaci eharia booster ini ngeithika muno mama gaci na baba gaci na ciana cieni ngai amurathime natigane we noko kiyo ikigitingire kirauma ingikomereirio gukomerera ngai agwike wega twathinjirwo hamwe nake mugongo na ngai akuhonie andu othe itura riakwa hau wa matu andu aria mandigicirie ndamugeithia muno anjoke thi hari ya bypass wiraini ngeithia andu metagwa Sami ngeithia sa Francis Muya ngeithia mwanake wetagwo Kababa Karo Jeni inyuothe wakanyutu nyuothe ndamugeithia andu othe kanitha wa Eastern Bypass amukirai ngeithi ciakwa huyo mzee anaitwa Shaban Brima, Abdara, na familia yako Karo, na watoto wenu, nimewasalimu sana. Na nini ni watu wa maana, maisha ni mwetu. Daga idia ushirika wakua wakana, majitione munene, niwe chiamani wito, na shua giothe mamu kire geidhi. Mama Festive na familia anyu, Festive, geidhi kai nyuothe, Mama Sharon, adone ige muno ige na kugeidhia. Na dinaratage na irofi onao mamukire gatho kurenda thomaga ona sheria kwa mbaga ithike my brothers